Ndereti ya kithagathago kia utungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande cia aikari kumana na mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere. Na thutha wa igoti rĩa Nyeri kuga mũgomo ũyũ ũratabanagio mũgarũ na watho na kwatha arigitani ya macokererie wĩra-inĩ wao, mbunge ya kaunti ĩyo nĩ nyitĩte itua rĩrĩ mbaru makiuga kwaga gũcoka kwa arigitani gũgũtũma aikari ma Kirinyaga mathiĩ na mbere kũbinyĩrĩrĩka. Tungira mandagitari atirĩ tutirenda mundu no mate wĩra tondu iyo ni stable nginya rucio ri ni tucokei wĩra na tuthii turute na tuthii twambĩrĩrie wĩra twarutaga kawaida tukurugama na Wanjiku wa Kirinyaga. Uria bunge turenda no ati muikari wa Kirinyaga athi thibitari agaheo service iria agĩrĩirwo ni kuheo. Ambunge aya mathing'ĩrĩirie bebata bonge ciothe ciguane na no wĩkĩkire na njĩra ya gũtĩĩa igoti. Akwa kwĩna kĩndũ gĩa kwaranĩria tugaranĩria mwĩ wĩra-inĩ nĩgetha tuone Kirinyaga andũ nĩ mona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kuma Jumatatu na Jumaine ndina ma executive ni mwekara ndi mucire na mutwire tubane assembly nende twagĩrĩirwo gwĩka budget-inĩ citũ na nĩ gũthiĩ na mbere mĩgomo ĩno ĩkorwo ĩkĩthira biũ. Gũkĩrĩ ũguo ambunge aya nĩ morĩtie ngavana Anne Waigũrũ gũtemania marĩtwa mangĩ mbunge-inĩ ma kwendekithia minista wa ũgima wa mwĩrĩ, na ũũ nĩ thutha wa rĩtwa rĩrĩa rĩrabeanĩtwo gũteanĩrio gũgĩtuĩka ũrĩa arendekithĩtio ndarĩ na ũmenyo mũiganu wa gũtongoria rũbonge rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.